anĩrĩrai hinya wa Ngai, we ũrĩa ũnene wake arĩ guo ũrũgamĩrĩire Isiraeli. O ũcio ũhoti wake ũrĩ kũu matu-inĩ, we Ngai-rĩ, ũrĩ wa gwĩtigĩrwo, ũrĩ handũ hau haku haamũre. Mũrungu wa Isiraeli nĩaheaga andũ ake ũhoti ona hinya. Ngai arogocwo. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na kĩhoti wa maũndũ mothe, tũkwĩnyihia mũno mbere-inĩ yaku, twĩrirĩirie gũtungatwo nĩwe. Rathima ngoro citũ, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngũmũgeithia rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngamwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, nĩgetha atungate maroho maitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Thama 25, gũthoma mũhari wa 8 na wa 9. Ningĩ ũnjakithĩrie handũ hamũre, na niĩ nĩngatũranagia nao. Thondekai hema ĩno nyamũre, na mwĩkĩre indo cia thĩinĩ kũringana na mũhano ũrĩa ngũkuonia. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Ahibirania 12, gũthoma mũhari wa 18 kinya 29. Mũtiũkĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutio, o kĩrĩa kĩrakana mwaki, o kĩu kĩrĩ na nduma na gĩgathimba, ona kĩrĩ na kĩhuhũkanio, ningĩ kũrĩa kũrĩ na mũgambo wa coro, ona kana mũgambo waragia na ciugo iria arĩa maciguire mathaithanire matikahe ũhoro ũngĩ ona ũmwe, tondũ matingĩomĩrĩirie ũrĩa gwathanĩtwo atĩrĩ, ona nyamũ ĩngĩhutia kĩrĩma kĩu no nginya ĩhũrwo na mahiga ĩkue. Handũ hau harĩ na ũndũ wa kũguoyohia mũno, ũũ atĩ Musa nĩoigire atĩrĩ, nĩndĩrainaina mũno nĩ guoya. No inyuĩ mũũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, itũũra inene rĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, nĩrĩo Jerusalemu ya igũrũ. Nĩmũũkĩte kĩũngano-inĩ gĩa gĩkeno kĩrĩ araika ngiri na ngiri, kũrĩ kanitha wa marigithathi, arĩa marĩtwa mao mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ. Mũũkĩte kũrĩ Ngai ũrĩa mũtuĩrie andũ othe ciira, na kũrĩ maroho ma andũ arĩa athingu matuĩkĩte akinyanĩru kũna, na kũrĩ Jesũ ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na kũrĩ thakame ĩrĩa ya kũminjaminjĩrio ĩrĩa yaragia kiugo kĩega gũkĩra thakame ya Habili. Menyererai mũtikarege ũrĩa ũkwaria, angĩkorwo matigana gwĩthara hĩndĩ ĩrĩa maregire ũrĩa wamakanagia arĩ gũkũ thĩ-rĩ, ithuĩ tũtingĩkĩaga ona makĩria gwĩthara, tũngĩkĩhutatĩra ũrĩa ũgũtũkania arĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mũgambo wake nĩwainainirie thĩ, no rĩu nĩeranĩire akoiga atĩrĩ, ihinda rĩngĩ to thĩ iki ngainainia, no nĩ ngainainia igũrũ onarĩo. Ciugo ici ihinda rĩngĩ ironania kweherio gwa kĩrĩa kĩngĩenyenyeka, nacio nĩ indo iria ciũmbĩtwo nĩgetha kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka gĩtũũre. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ tũramũkĩra ũthamaki ũtangĩenyenyeka-rĩ, nĩtũciokie ngatho na tũhoyage Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkĩmũtĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra, nĩgũkorwo Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Nĩndamũgeithia rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ honoketio nĩ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra thimũ ĩrĩa tũkoretwo nayo, ũhoro wa kũrikĩria kĩrathimo gitũ
kia muthenya wa kiumia kana muthenya uria tugombanaga wa kiumia no muthe tugukorwo tukiaria horo wa gukuhiria mbere-ini ya Ngai tukimutiaga na tukimwitigagira gukuhiria mbere-ini ya Ngai tukimutiaga na tukimwitigagira. Thiini wa ithoma riria twathomerwo kana twathoma ria mbere kuma gicigo-ini ya Thama 25 muhari wa 9 kinya 8 kinya wa 9 nĩ rĩrĩa Ngai arĩirie Musa akimwera mamuthondekere handũ hamũre nigetha atũranagie nao, makimera mamuthondekere hema nyamũre na indo iria igwĩkĩrwo kuo kana ũrĩa gũthondekwo kũu thĩinĩ athondeke kũringana na ũrĩa Ngai ekũmuonia. Ũyũ warĩ wendo mũnene wa ũtugi wa Ngai wa kuonania wendo wake wa gũtũrania na gũikarania na andũ ake, na nĩ aheanĩte njĩra toguo aroiga ũrĩa akonania na akĩonania maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩrĩa andũ wa mbere ũrĩa kĩgongona kĩagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũikaranagia na kĩgongona gĩkĩ kĩagĩa gatagatĩ-inĩ kao nigetha gĩtuĩke kĩrathimo. Na kana nĩ mũndũ ũgũtonya kinya arĩa matungataga harĩa hatũgĩru mũno, harĩa hatheru hatheru, nĩ marĩ na mawatho marĩa mekũrũmĩrĩra rĩrĩa megũkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai. Na hema ĩno ya gĩtũngano kana ĩrĩa twĩtaga tabernacle nĩyonanĩtie wega mũno atĩ ndũngĩhota gũkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai na njĩra ya kawaida na ndũngĩhota gũtungata Ngai na njĩra ĩtarĩ nyamũre. Kĩrĩa gĩothe kĩarehagwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩarĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno, na andũ arĩa matungataga kĩgongona-inĩ ona athĩnjĩri Ngai matanarehe magongona mao thĩinĩ wa handũ hau kĩgongona-inĩ mambagĩrĩra gwĩtheria ona kwĩyamũra, tondũ ndũngĩhota gũkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai ona njĩra ya ndũire, no nginya gũkorwo na ũndũ wa mwanya mũno rĩrĩa mũndũ egũkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai. Thĩinĩ wa maũndũ ma Malawi 10 nĩ harĩ ciana 2 cia Harũni, mũhĩrĩga ũcio wa Lawi, arĩa moinire watho ũmwe ũrĩa warĩ wa mũndũ ndakarehe mwaki wa kũndũ kũngĩ. Mũndũ ũcio gwĩtwo Nadabu na mũrũ wa nyina na Abihu makĩruta mwaki ũtarĩ wa kĩgongona-inĩ, makĩũrehe kĩgongona-inĩ, nao makĩrakarĩrwo nĩ Ngai, makĩgũthwo magĩkua hau hau nĩ ũndũ nĩ moinĩte watho wa kĩgongona na watho ũcio wa gũkuhĩrĩria handũ harĩa hatheru mũno. Thĩinĩ wa Ezekiel nĩoigĩte atĩ ũthiri ũcio wonekaga thĩinĩ wa Ezekiel 1:28 rigate, na rĩrĩa ndamuonire ngĩgũithia ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria
rĩrĩa Ezekiel thĩinĩ wa kwĩguũrĩrio nĩ Ngai kĩoneki-inĩ onire ũtheri o ũcio wa presence ya Ngai kana gũkorwo ho kwa Ngai, ndahotire kũrũgama, agĩturumithia mũtwe wake thĩ. Ona Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩaroiga rĩrĩa onire ũcio hana mũrũ wa mũndũ, akiuga rĩrĩa ndamuonire ngĩgwa magũrũ-inĩ make ta mũndũ mũkuũ, nake akĩnjigĩra guoko gwake kwa ũrĩo akĩnjĩra, tiga gwĩtigĩra, nĩ niĩ wa mbere na nĩ niĩ wa kũrigĩrĩria. Nĩ ũkuona ũrĩa gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, ũrĩa Ngai wa gwĩtigĩrĩka mũno, na rĩrĩa Ngai oimĩrĩra andũ ake no presence yake, nĩ kwĩgũithia megũithagia mbere-inĩ yake na magaturumithia mothiũ mao thĩ, nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa Ngai atariĩ. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ũhoro ũyũ wa gwĩtigĩra tũgĩkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai ti ũhoro wĩciragio kana ũgekĩrĩrwo, na nĩ ũgiragia twamũkĩre kĩrathimo rĩrĩa tuoka mbere-inĩ ya Ngai, tondũ wa kwaga kũharĩria meciria maitũ ona ngoro citũ atĩ mũthenya wa kiumia na mahinda marĩa tũkaga mbere-inĩ ya Ngai, atĩ twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, mũtheru mũno, wa gwĩtigĩrĩka, wĩna gĩtĩo gĩothe, na twaga gũka mbere-inĩ ya Ngai na ũhoro wa kũmũtĩĩa na kũmwĩtigĩra, tũtingĩona kĩrathimo ona rĩmwe, no twamũkĩre kĩrumi kiumanĩte na kwaga gũtĩĩa ũhoro witũ wa kwĩharĩrĩria wega rĩrĩa tũkũrũgama mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Hihi mũndũ no oige atĩrĩrĩ, na nĩ ũhoro wa ma, tũkoragwo na Ngai hĩndĩ ciothe, nĩma nĩ ũndũ wa Roho wake mũtheru tũkoragwo nake hĩndĩ ciothe, no mahinda-inĩ maya ma mwanya mũno tũkoragwo ta andũ mena special appointment ya gũthiĩ mbere-inĩ yake nĩgetha tũgomane nake na njĩra ya mwanya ũngano-inĩ wa andũ arĩa atheru, famĩlĩ-inĩ ya wĩtĩkio. No mũndũ eharĩirie tĩ onakorwo tũrĩ aingĩ mũno, niĩ nĩ ndĩrathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai wakwa, ona ngĩmũrutagĩra magongona, nĩ ndĩrathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai wakwa. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 mũhari wa 16 kinya wa 19, nĩ mahinda marĩa
Jakubu oragira mũrũ wa nyina, na rĩrĩa njĩra-inĩ akomire njĩra-inĩ, nĩ akinyire handũ gwatuka, akĩrara njĩra-inĩ, na harĩa arĩ akĩoya ihiga akĩigĩrĩra mũtwe wake agĩkoma. Na rĩrĩa akomete akĩgĩa na kĩroto kĩa mwanya mũno. Rĩrĩa onire ngathĩ yumĩte thĩ turumĩte igũrũ ĩgatheca matu-inĩ, na akĩona araika Ngai makĩharũrũkaga makĩambataga. Na hau hagĩtũma Jakubu ecirie atĩrĩ, ti-itherũ Jehova arĩ handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩigua guoya na akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakania-ĩ, nĩho nyũmba ya Ngai, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo kĩa igũrũ kwa Ngai. Haha nĩ handũ ha kũmakania mũno. Agĩtigĩra mũno nĩ gwĩkora harĩa Ngai arĩ, akĩinaina. Tũtingĩhota kũrũgama mbere-inĩ ya Ngai tũtakũinaina, tũtagũteanĩria maũndũ marĩa matatwaranĩte na wendi wa Ngai. Rĩrĩa tũkũmũkuhĩrĩria, tondũ mbere-inĩ yake nĩ handũ ha gwĩtigĩrwo, nĩ handũ ha gũtũma tũinaine, nĩ handũ tũmenyaga tũrarũgama mbere ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Nĩ ngugĩte mũndũ no oige rĩu, twĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩa tha cia Ngai na ũtugi wake, tũtingĩinaina ta ũrĩa Ayahudi mainainaga. No mwandĩki wa Iburania nĩ arehete o ũndũ ũyũ, na akarehe mbica ya rĩrĩa ciana cia Isiraeli cioiguire nĩ ikwenda gũkuhĩrĩria mbere-inĩ ya Ngai, tondũ meraga Musa karĩ o we ũkĩaragĩrio, ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ hau ũthiaga, ona ithuĩ twarĩrio guo aragĩrio. No rĩrĩa Ngai akuhĩrĩirie, gũkĩgĩa na ũhoro wa kĩhuhũkanio, kĩrĩma gĩkĩinaina, na ũhoro wa mwaki ũkĩharũrũka na nduma nene na ndogo na gũgĩthimba, na mũgambo mũnene waragia. Na thĩinĩ wa watho ũyũ, ona nyamũ ĩngĩakuhĩrĩirie kĩrĩma kĩu yagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo na mahiga ĩkue, nĩ ũndũ wa ũtheru no nene wa Ngai ũkĩharũrũka. O nginya andũ aya makiuga ca, rĩu igua arĩrio nĩ ũgũka gũtwĩra ũrĩa warĩrio.
o nginya Musa mwenyewe akĩinaina na akĩiyũrwo nĩ guoya. No tũkaririkania ithuĩ nĩ tũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, itũũra inene rĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, na nĩrĩo Jerusalemu ya igũrũ, na nĩ tũkĩte kĩũngano-inĩ gĩa gĩkeno kĩa araika ngiri na ngiri nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩrĩtwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, na agatwĩtĩkĩria tũkuhĩrĩrie mbere-inĩ yake, tũkuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wa mũrũ wake wa mũmwe. Ũcio nĩwe thĩinĩ wake, o ta ũrĩa hekaru yakĩtwo andũ-inĩ nĩgetha Ngai atũũranagie na andũ. Ngai nĩ atũũraga thĩinĩ witũ thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe, kiugo gĩake gĩgĩtuĩka mũndũ gĩtũũranagie na ithuĩ. Jesũ nĩ hekaru itũ, na noguo tũhete gwĩtĩkĩrĩka. Tũrerwo ũhoro ningĩ inyuothe nĩngũcokera hau. No inyuĩ nĩ mũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, itũũra inene rĩa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Mũkĩte kũrĩ Ngai ũrĩa mũtuĩria andũ ciira, na kũrĩ maroho ma andũ arĩa athingu matuĩkĩte akinyanĩru kũna, na kũrĩ Jesũ ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na kũrĩ thakame ĩrĩa ya kũminjaminjĩria ĩrĩa yaragia kiugo kĩega gũkĩra thakame ya Habili. No hau tũkerwo tũtikarege kũigua, tondũ angĩkorwo andũ acio maregire kũigua Musa matiahotire gwĩthara, ithuĩ na ithuĩ twarĩirio kuuma igũrũ nĩ Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, tũngĩkĩhota atĩa gwĩthara? Na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩainainirie kĩrĩma, nĩoigĩte nĩarĩũka rĩngĩ kũinainia igũrũ na thĩ, nĩgetha kĩrĩa gĩa kũmbwo kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũtũũra gĩtuĩke gĩa kwehera, no kĩrĩa gĩtangĩenyenya gĩtuĩke gĩa kũrũgama. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, tũramũkĩra ũthamaki ũtangĩenyenyeka, nĩtũcokiei ngatho na tũhoyage Ngai njĩra-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkĩmũtĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra. Tũcokagĩrie Ngai ngatho na tũmũhoe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũmũtĩa na kũmwĩnyihĩria, tũkĩmwĩtigagĩra, tondũ no nginya tũtungate Ngai tũkĩmwĩtigagĩra. Na rĩrĩa twatonya nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkĩmũtĩaga,
tukimwitigagĩra nĩrĩo twamũkagĩra irathimo cia Ngai torĩa twagĩrĩirwo, tondũ tũrerwo nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩguo tũmaga ũgĩ wothe ũikare harĩa he haguo. Ũhoro iheo ciothe cia kanitha cikare harĩa he hacio. Maũndũ ma kanitha, mĩbango, maũndũ marĩa ma traditions maikarago harĩa he hamo rĩrĩa andũ mambĩrĩire na gwĩtigĩra Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũhe gwĩtĩkĩrĩka he Ngai tiga tũke mbere-inĩ yake tũkĩmũtĩaga na kũmwĩtigĩra. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai rĩrĩa tũgũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩake, ũhoro ũcio mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ndũrĩ ho, na nĩ ũgiragia twamũkĩre irathimo cia Ngai rĩrĩa twagomana hamwe nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩũndũ akorwo nĩ kũina tũraina, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũngano gĩa gĩkeno, nĩ tũine na gĩkeno na tũrũgĩre Ngai, no tũrũge tũkĩmũtĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra. Gwakorwo nĩ kũhunjia, tũhunjie tũkĩmũtĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra. Akorwo nĩ gũtongoria kanitha, tũtongorie tũkĩmũtĩaga na tũkĩmwĩtigagĩra. Ũndũ ũrĩa wothe tũngĩka, gũtirĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtatongoretio nĩ gwĩtigĩra Ngai na kũmũtĩa, tondũ tũrarũgama mbere ya Ngai mũtheru na Ngai mwene hinya wothe, nĩguo nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tũtonye thĩinĩ wa ngwatanĩro nene mũno, handũ harĩa hatũũgĩru mũno nĩ ũndũ wa mũrũ wake. No ũguo ti kuga tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ũtugi na kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, atĩ Ngai ti wa gũtĩĩka na ti wa gwĩtigĩrwo. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũinaina twĩ mbere-inĩ yake ona rĩrĩa tũroka nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkaigua tũrathiĩ mbere ya Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Ũmĩrĩru witũ wa kũmũkuhĩrĩria umanaga na igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ mũrũ wake wa mũmwe, na tũgakorwo tũĩ tũramũkuhĩrĩria tũhĩtũkĩire he mũrũ wake wa mũmwe, no tũtiramũkuhĩrĩria tũtakũmwĩtigĩra na tũtakũmũtĩĩa. O rĩngĩ mũhari wa 28 ũrauga nĩ ũndũ ũcio, tondũ tũramũkĩra ũthamaki ũtangĩenyenyeka-rĩ, nĩ tũcokiei ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twĩkĩirwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũcokerie Ngai ngatho, tũmũtungate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũkĩmũtĩaga na kũmwĩtigĩra, tũgĩka ũndũ o wothe tũwĩke na gũtĩa Ngai na kũmwĩtigĩra. Gũtĩa Ngai na kũmwĩtigĩra.
tutingĩhota gwĩtĩa, tutingĩhota kwĩgatha, tutingĩhota kwĩigua twĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ona rĩrĩa Jakubu eciririe atĩ nĩokire mbere-inĩ ya Ngai atakũmenya nĩho nyũmba-inĩ ya Ngai agĩtigĩra akĩinaina. Nĩtwagĩrĩirwo gũka gũkũ tũkĩmenyaga nĩgetha tũkehũgĩra na tũgetigĩra Ngai ũyũ, tũgakorwo atĩ tũkĩrũgama mbere-inĩ yake nĩtũramenya tũramũrũgama mbere ya Ngai ũrĩa mũtheru na ũrĩa mũtuanĩri cira, ũrĩa mũnene, ũrĩa mũtũgĩru mũno. Nĩnjiguaga kaingĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ mbere ta ya Queen, no nginya wambe ũrutwo ũrĩa mũndũ athiaga. Ndũngĩthiĩ oro ũguo, no nginya wĩrwo ũgĩthiĩ mbere-inĩ yake no wĩkire ũũ, he handũ ũrĩinamĩrĩra, he ũndũ ũrĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrũgama mbere-inĩ ya Queen, ithuĩ rĩu tũkĩrũgama mbere-inĩ ya Ngai witũ rĩu, tũrũgamaga rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, na tũtiĩkaga ũguo tũtakwĩnyihia, tũtagwĩtigĩra, tũtakũmũtĩĩa. Ngai no atungatirwo na akuhĩrĩrio nĩ andũ mekũmũtĩĩa na mekũmwĩtigĩra. Na ningĩ tũrerwo nĩ mwaki ũninanaga. Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo mũno, Ngai nĩ wa kwĩnyihĩrio mũno, na tũngĩenda kwamũkagĩra kĩrathimo gĩake o kiumia o kiumia, kana nĩ gũtungata tũratungata, ona mũndũ ũrĩa ũratungata gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhũthia ũrĩa Ngai atariĩ. Kana nĩ gũthoma kanitha-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ wĩtĩkĩrĩtio kũhũthia ũrĩa Ngai atariĩ. No nginya twĩrire na tũkahoya atĩ tũgĩkuhĩrĩria Ngai mbere-inĩ ya Ngai nĩtũgũkuhĩrĩria tũkĩmũtĩaga ona kũmũigua. Mwathani amũrathime. Ngai tũhoe. Mwathani tũkũhoya ũrekeri mũnene ta ũrĩa Jakubu aiguire atĩ nĩokire na gũkuhĩrĩria mũno atekũmenya nĩakinyire mbere-inĩ yaku. No tũkũigua he mahinda Ngai ona ithuĩ tũkuhagĩrĩria tũtakwĩmenya, na nĩtũgũkũhoya tũteithie kwĩmenya nĩgetha tũgũtungate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkainũka na kĩrathimo na ũtugi mũnene kuma harĩwe. Twasarenda harĩwe kũhũthĩrwo nĩwe njĩra-inĩ yothe njega, na makĩria kũmenya njĩra ya gũkuhĩrĩria, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rathimoi nĩ Ngai. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.